Mwathani twanogocwo kanitha hamaritwa njitagwo Nicholas Gatia wa Kuria na makeria mogwo Jesu ni Mwathani. Gũkũ nĩ Kimathi Church King'ong'o Parish. Rekei tũhoe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Twagatha rĩtwa rĩaku Ithe witũ nĩ tondũ rĩ Ngai mũnene, we Ngai ũtũiguagĩra tha na we Ngai ũtũheire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩtĩkire Mwathani tũigue kiugo gĩaku ũhũthĩrĩte niĩ na nĩgetha Mwathani tũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa wendaga. Gĩtũhũthĩra Mwathani ndagũthaitha thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩthoma kuma Jeremia 4 kũrutia 3 ona hau nginya 4. Tũtigũthoma nĩ tondũ wa mathaa, no nĩ kwaria Jeremia na ndũmĩrĩri yake ĩrĩa hetwo nĩ Ngai kũringana na andũ a Juda na andũ a Jerusalem, makĩarĩrio nĩ tondũ wa ũrĩa makoretwo mamenyete Ngai no magacoka magacenjia mĩthiĩre yao. Ciugo iria irĩ nditũ hau na ciugo iria irarĩrĩrio ũhoro wacio nĩ ũhoro wa kwĩrĩithia, ũhoro wa kwĩruithia ngoro citũ na gũtukuya ngamba. Na ũhoro wa gũtukuya ngamba na kwĩrĩithia nĩ tondũ nĩ akorete Ngai we mwenye akorete andũ momĩtie ngoro ciao na magakora andũ mataramenya Ngai ũrĩa wametire no. Nĩ wega tũmenyage kiugo kĩa Ngai kĩrĩ tha, na kiugo kĩa Ngai rĩrĩa twehonokire rĩ kũrĩ kĩheo kĩrĩa waheirwo, na kĩheo kĩu twaheirwo rĩrĩa twahonokire rĩ nĩ gĩkoragwo kĩrĩ na maciaro na makĩria ma mũno nĩ gũkĩrĩmĩra. No rĩu nĩ tondũ wa ciana cia Isiraeli ona ithuĩ enyewe nĩ twĩkoraga nĩ tũmĩtie ngoro citũ na tũkaga gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa Ngai endaga. Koguo nĩkĩo Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kwĩyaũra, maũndũ marĩa matũmaga kiugo kĩa Ngai kĩage kuoneka. Nĩkĩ tũreyaũra gatagatĩ-inĩ ga kiugo kĩu? Nĩ mĩthiĩre itũ ĩrĩa ĩgocithagia rĩtwa rĩa Ngai, nĩ maũndũ marĩa tũthiaga tũgĩkaga, nĩ mĩarĩrie ĩrĩa twaragia nĩwe tũmaga Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima. Na arĩa matũroraga rĩ, tũrĩ andũ arĩa matũroraga na andũ acio mathiaga magĩtũroraga rĩ matũroraga na njĩra ĩngĩ na nĩ maugaga oneria akristiano, oneria andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Koguo ona rĩrĩa ũgũikia rũcinũ rĩ, ona rĩrĩa ũgũthiĩ ũkĩrangi kana rĩrĩa tũgũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa rĩ no marũkagia gũtũrora. Na tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ mũcukani ndagaga gũtũcerera rĩ nĩkĩo tũthiaga ũkona nĩ twahĩngwo, na rĩrĩa twahĩngwo ti ihinda rĩa gũkira hau ũhĩngĩirwo, nĩ ihinda rĩa gũcoka harĩ Mwathani, nĩ ihinda rĩa kwĩra Mwathani nĩ core na gũcoka kwambĩrĩria rũgendo rĩngĩ. Nĩ tondũ nĩ ũraririkana Ayubu ona rĩrĩa ageragio mũcukani no arĩ rĩrĩa Mwathani Ngai atanĩte mũcemanio, onake mũcukani nĩ okĩte na akĩũria umako na kĩrĩa gĩgũcokia augire umako riũnga thĩ, nĩ akĩrwo nĩ wanyonera. Onawe mũcukani no athiaga nĩ atwaraga thitango, ona ithuĩ nĩ tũtwaragĩrwo thitango nĩ mũcukani agatwĩra atĩrĩrĩ ona nĩronire mũndũ ũgwĩtwo Nicholas, nĩronire mũndũ ũgwĩtwo Ng'ania, nĩronire mũndũ Hana na ciĩko ciake, akerwo tiga nĩ ũndũ mũrathimĩte rĩ, tiga nĩ ũndũ mwĩkĩte rĩ, maũndũ macio mothe ndangĩragũkumia, ndangĩrakũgoca nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mwĩkĩire. Nĩkĩo tũthiaga tũgathiĩ tũgaikũrũka, ũgakora rĩmwe nĩ tũrirwo nĩ hinya. Na nĩkĩo haha kiugo gĩkĩ kĩratũtarĩria atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtukunya ngamba na tũtikahande irio citũ kũu mĩigua-inĩ. Gugu mĩigua-inĩ nĩ atĩrĩrĩ tũtigathiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire gũthio, tondũ ũmũthĩ rĩ ona tũrĩahonokire ũngĩkorwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka rĩu rĩ kũu kĩrabu rĩ andũ nĩ makũrigwo nĩ ũrĩa ũreka, andũ nĩ makũrigwo tũthiĩte kũu na njĩra ĩrĩkũ. Kana hĩndĩ rĩrĩa ũngĩkora ũrũgamĩte na andũ wĩra wao nĩ gũcambania rĩ, wĩra wao nĩ njukũ rĩ, nĩ hagaga gatagatĩ-inĩ kau ka maũndũ macio rĩ nĩ magaga ũkristiano waku nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ hakũbatara gũthambia ngoro na kũmenya harĩa ũrũgamĩte nĩ ha. Ũhoro ũcio wa gũthambia ngoro citũ rĩ, ũhoro ũcio wa gũtukuya maũndũ rĩ, nĩ rĩrĩa twatukuya mehia maitũ na tweĩta kamũcemanio, twarorũthĩrĩria ngoro citũ na tuona kweri njĩra ĩrĩa ndĩragera nayo rĩ ti njĩra njega. Na ta ciugo iria irĩ thĩinĩ wa Thaburi 39 atĩ nĩ kwĩrĩithia mĩthiĩre yakwa rĩrĩa harĩa mũndũ ũrĩa mwaganu. Ũhoro wa kwĩrĩithia ngoro ĩyo rĩ, na ciugo icio no icio icokeretwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 10 harĩa 16. Ũhoro wa kwĩruithia ngoro nĩ ũhoro wa gũikara mũndũ arĩ na kiugo kĩa Ngai always
always gutire handu haria heragwo ati umuthi ne ndatithia ni tondu wa kiugo kia Ngai umuthi ona Ngai ni ara understand ati umuthi kuhana na guikarite aca ni uhoro wa kurumia kiugo kia Ngai na kio kiugo kia Ngai kiuga atiriri ni uhoro toria tu itinga rithiaga thiini wa mugunda rikainga macembe rikambiriria kurima rikarima na gukoneka kumanaria no itinga nirioka na niria rima uhoro cio naguo niguo turenda guthie tukiuga atiriri uhoro wa kiugo kia Ngai ri ni uhoro wa gucerenda ugacerenda maundu mothe ukera mwathani riu ri riu ndi wa Jesu wake oma nigetha mearirie itu na mikarire itu ituteithie uhoro wa gucenjia mithiire uhoro wa gucenjia mikarire nigetha Ngai witu onekane gatagati-ini ka maundu macio mothe Mwathani twarogocwo na riu gatagati-ini ka maundu macio mothe ri ni hari guitiriria kiugo kia Ngai ri ni guitiriria giitagiriria wega wa Ngai kiugo kiu gigaguitiriria ngoro-ini nigetha ona riria kungikorwo ni kurumwo urarumwo ri ona ni gucinurwo uracinurwo ri mundu no kuga Mwathani ni ndakuhoya undike utigire ngie na ihinda ria gukiririria ngie na ihinda ria kuga we niwe Mwathani ati ona mundu ucio ungi ona uria ugukururumaga kana agakwariria uru ri no arikire ona mundu uyu ndaracokia mundu uyu ndahana nitio agokwa agikira na akona agaconoka niturathomithia kiugo kiria kingikoragwo thiini wa Jeremia mwenyewe Jeremia akirwa atiri ikuruka kuria kianda waikuruka kuria kianda nigetha ukore mumbi wa nyungu ri anarwa atiri nyungu iyo ri riria ombaga nyungu ri omba nyungu ri ni aroraga nyungu ino ndinauma kuringana na uria ekwendaga koguo no kumithania metharagia hindi akamitharia gatheria tiri ucio ringi akaumba ringi Mwathani witu arogocwo ni wega ona ithuĩ ri ni kuri hindi tugeraga magerio-ini na magerio-ini maria matukoraga ri rimwe ni maturutaga wega-ini wa Ngai tuhanaga ta nyungu ya hana ta yombo ta ya tharurio yukombo ringi ukera Mwathani njeruhiria witikio nengereria wega waku Mwathani na nigetha Ngai akambiriria gukumba ringi nigetha wona wombo ringi ri andu marakuonete ira ri makona mundu ucenjetie makona mundu uri na hinya makona mundu urathie na ugite na hinya wa gutongoria kiugo kia Ngai niguo nitukubatara andu aria mamenyanete na Ngai ri uhoro wa kumenya atiriri twetirwo niki giatumire twetirwo nigetha turugamirire uthamaki uyu ni tondu na ithuĩ nitwiriragiria gukaheo wa tene na tene kuheo wa tene na tene ri uhana ta mundu uria turutire itinga twarima na no tutinanoga twacoka twathie kuo twahura haru ri tutinanoga no muhaka tucoke kuo twenje marima tutinanoga no muhaka turikia mbembe na tutithike nducoke tweterere nigetha nacio na ciakura no tukarimira unaguo honokio witu noguo hana ni tondu tuthiaga tukihandaga na tukirimagira nigetha tuthie na njira iria Ngai endaga Ngai witu ni arenda tuhige na kiugo giake ni arenda tutharurie maundu maria matumaga ithuĩ twage kuona guoko kwa Ngai ni arenda tutharurie maundu maria matumaga ithuĩ tuoneke ta tutamenyanite nake wega ni tondu andu a Juda ri aya marerwo uhoro wao ri mundu gwitwa muthamaki Josia ri ni watwarithitie andu ake akigeria matige kuhoya ngai cia mihianano no gatagate-ini ka maundu macio ri ona tuhonoke na mamenyete ngai ri no mathiaga kuhoya ngai cia mihianano na hitho ithuĩ na ithuĩ ri no gukorwo ni tumenyanite na ngai na ni tugaga mwathani arogocwo no maundu maria twikaga mahitho ri nimo magiragia kiugo kia ngai kionekane na nikio wonaga ri sometimes hindi riria mathina moka na moritu moka ni muthia nirio twitaga kanitha ni kwenda thuria kanitha moke nigetha muhoe nao no mututihotaga guthie kuga atiriri ithanwa ri rigwireire haha nigetha ndeto ikiambiririo ri na tugithie mbere ya ngai ri ni kuga atiriri mwathani ndeithia ni tondu nie ndirathiite kwa mundu mugo nie ndirathiite kungawa nie ndirathiite kuna riu mwathani ndekera riu tukirutia hau mahoya makirutio hau ri nigetha tuthie tukimenya riu ni hari handu ha kurutio ni tukwira mwathani etitheru haha ni hathietwo na ni kuri na kuhera kunene na ngai witu ni atokaga gutuika wa gutukinyiria wega wake gogo ni hinda ria kwiyuria atiriri ni hinda ria gwicoka na kwiyita kamucemanio uyu twiyuria atiriri ni hani nemeire ngai
nĩ haniĩ njagĩte kũruta wĩra kũringana na ũrĩa Ngai endaga, nĩ haniĩ mwenyewe ndorete kana ngeka nĩ maũndũ marĩkũ niĩ njĩkĩte marĩa mangĩgiria wega wa Ngai ũmũthĩ ũyũ ndingĩtwo ũmũthĩ njĩrwo nĩ mũthenya wa gũthiĩ kũrĩa igũrũ rĩ, hihi no heo muoyo wa tene tene nĩ tondũ wa ciĩko iria ndũraga njĩkaga. Nĩ maũndũ marĩkũ ndingĩcukĩrwo, nĩ maũndũ marĩkũ? No ririkane mũthenya ũmwe atĩrĩrĩ, Akani nĩ tondũ wa kũhitha indo iria ciarĩ cia kũninwo atumire family yao yothe ethire nĩ tondũ wa kũhitha indo ciaku. Mũthĩ nĩ kwĩra atĩrĩ kanitha atĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra mothe we wone Ngai, hinya wa Ngai wonekane. Mũndũ wĩtwo Saũlũ erirwo thiĩ ũkanine Amaleki, na gũthiĩ kũnina Amaleki rĩ, erirwo nina o kũnina, na ũhoro ũcio wa kũnina rĩ, Ngai auga nĩ kũnina. Koguo kĩrĩa Ngai amenete rĩ, reke tũtigae gwĩtua nĩkĩo kĩega, no nĩ ũhoro wa kũmenya atĩ nĩ kũnina na kweheria mothe nĩgetha ũhoro wa Ngai arute wĩra thĩinĩ witũ na Ngai witũ onekane, tondũ ithuĩ tũtuĩtwo thigari cia kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ. Koguo rĩ, nĩ tũikũrũkaga na nĩ twambataga. Ngai witũ tũkamũhoya atĩrĩrĩ, Mwathani twathiĩ kũrĩa kĩanda-inĩ ndũkareke tũrĩre kuo. Mwathani reke tũthiĩ kũrĩa rũgongo, o kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũthani kũrĩa rũgongo, na tondũ kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ kũrĩa tugaga nĩ kũrĩ Sodomu. Mwathani witũ arotũteithia tũtige gũikara kũrĩa Sodomu, twambate irĩma igũrũ nĩgetha Ngai witũ ahote gũtwarĩria. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, nĩ kũrabatara mũndũ kũrũgama na kiugo kĩa Ngai na atĩrĩrĩ, mĩthiĩre itũ rĩ, ciana citũ rĩ, nĩ ciũĩ Ngai ũrĩa tũcabaga. Ciana citũ rĩ, nĩ ciũĩ wega wa Ngai, ũhoro wa kwaria thĩinĩ wa bamĩrĩ, nĩgetha bamĩrĩ citũ nĩgetha ikamenyaga atĩrĩrĩ, na baba nĩ kũrĩ Ngai ahoyaga na arĩ na hinya wa gwĩka maũndũ merĩ matatũ. Nĩ ahotaga gũtuonia njĩra ĩno nĩyo njega ya gũthiĩra, nĩ atũhoyagĩra atĩ ona kũngĩtwa rĩ, nĩgũkwĩra atĩrĩ kweli mũthuri ũcio, kweli mũtumia ũcio nĩ ahoyagĩra ciana ciake. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ wega kũmenyana na kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũtwaranaga nakĩo, nĩ wega gũthiaga atĩ gũtingĩmakania atĩ ona ndingiuma Nyĩrĩ rĩ, thiĩ kũndũ ta Mombatha rĩ, ndingiuga atĩ tondũ nĩ ndĩhithĩte atĩ rĩu no njĩke ũrĩa wothe ndingĩenda, nĩ tondũ ona roho wa Ngai rĩ kũu no arĩ kuo. Koguo nĩ kũrabatara guothe kũrĩa ndĩthiĩ Ngai onekane ona kamerite ndĩ mũhonoki kana nĩ njoyaine na Ngai rĩ, gatagatĩ-inĩ kau na mũndũ ũrĩa nĩ aronania arĩ na kiugo kĩa Ngai. Kũringana na mĩthiĩre yaku na mĩarĩrie yaku rĩ, andũ magagũtuĩra cira atĩ mũndũ ũyũ onakorwo ndarĩtie nĩ amenyanĩte na Ngai. Nĩ tũkwenda gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩru, nĩ tũkwenda gũtwarana na Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nakĩo kiugo kĩa Ngai rĩ, gĩgatũma tũcenjie mĩthiĩre itũ, gĩgatũma maũndũ mothe mĩthiĩre itũ yakorwo nĩgeria ũgakora mũndũ nĩ aracenjirie. Na nĩkĩo tũthiaga tũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ aranyuaga njohi. Na nĩkĩo handũ haha kũrĩ Jesũ akĩthiĩ gĩthima-inĩ harĩa rĩ, agĩcemania na mũirĩtu akĩmwĩra he maĩ, akĩmwĩra ithuĩ tũtihoyanaga maĩ na andũ aya, nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũhoe maĩ? Akĩrwo ũngĩramenya mũndũ ũrĩa ũrakũhoya maĩ rĩ, nĩ kũhoya nayo angĩmũhoya. Agĩtũma mũrĩa akĩmũria atĩrĩrĩ, we ũhana atĩa? Akiuga niĩ rĩ mũthuri ũrĩa na twĩ nake na ti wakwa na nini. No karingana na kwamwarĩria atĩ nĩ waria maũndũ macio erwo rĩ, we mwenyewe agĩũka agĩtua itua, athire akĩanagĩrĩra na atutaga mawĩra make na hitho rĩ, nekaga maũndũ make na hitho rĩ, athire akĩanagĩrĩra akiugaga nĩona Mesia, nĩona Ngai, ona ũmũthĩ nĩrĩo tuonaga Alevi na tukona andũ arĩa angĩ makiumbũra nĩ metĩkĩra gũkuma Ngai thutha na kiugo kĩa Ngai thutha, nĩ tondũ nĩ marekia kũmenya kũrĩa guothe mathiaga na mĩthiĩre yao ti mĩega, nĩ tondũ nĩ twĩriragĩria gũthiĩ na kiugo kĩrĩa kĩega, nĩ tondũ twĩriragĩria gũkaheo muoyo ũcio wa tene na tene rĩ, no mũhaka tũũrĩmĩre. Na nĩkĩo handũ haha tugo gĩkĩ kĩraria ũhoro wakĩo, tũkerwo ũhoro wa kũrĩmĩra kũrĩ mũrata ũyũ, tũrĩmĩre ciugo citũ, tũrĩmĩre mĩario itũ, tũrĩmĩre nĩgetha wĩtĩkio ũcio tũrĩ naguo rĩ, ũtũme andũ aingĩ moke thĩinĩ wa wega-inĩ wa Ngai, ũtũme Mwathani andũ mamenye atĩ nĩ kũrĩ wega ũheanagwo na nĩ kũrĩ wega ũtũmaga andũ maikare atĩ ona rĩrĩa maũndũ me maritũ rĩ, magakora we nĩ gũtheka ũratheka. Wĩtĩkio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ atĩrĩrĩ,
ni tukwenda kwihumba iratu cia kiugo kia Ngai nigetha mithire itu irume. Undu uria ungi ni tukwenda riri uhoro wa kwihumba witikio na uhoro wa kwihumba witikio na thayo iria ciumanaga na kuri Mwathani nigetha andu maturuthiriria makona andu marugamite kiugo-ini kia Ngai makaruthiriria na riria kungikorwo kuri na gikuo ta ihinda-ini ta riri ria COVID-19 ri ni ihinda riria andu mararelaxire na marona ta maundu mangina atu koguo na riria kanitha urahingirwo turambiriria uhoro wa TV turambiriria ona kwiriria kwahingũrirwo nigetha tuke kanitha-ini ri andu maraugire aca marona ta gutari kwa no ni twiritwo tunganage hamwe nigetha tukagia na rugoco rumwe Mwathani witu arogocwo. Koguo ni ihinda riega ria kumiriria kiugo twarana na kiugo kia Ngai na kio kiugo kia Ngai ri ni gigutuma andu aingi meriririe guka thiini wa nyumba ya Ngai na mambiririe kuga Ngai uyu ari na hinya wa gucenjia mithiire ya mundu na mundu ucio agacoka kurugama na guthie na njira iria yagiriire ni tondu ni Ngai. Koguo ni ihinda riega nimtwire Ngai atutuike mututeithia mahinda-ini me mothe gutiramakania ni COVID-19 gutiramakania ni maundu mariku maritukora ta atiriri rugama na kiugo kia Ngai na kwirithia mithiire-ini na Ngai witu ni aritwika wa guturathima. Rekei tuhoe. Twangatha ritwa riaku Ithe witu ni tondu kiugo giaku gituraga na hinya. Riu giuke Mwathani na nigetha ututeithie Mwathani turi muhuro uyu wa riwa tuthia no ria kiugo giaku gikwenda nigetha mithiire itu Mwathani iguciriria andu aku moke kanitha-ini waku Mwathani na makumbure thiini wa ritwa ria muruguo Jesu Mwathani witu. Naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai kanania na ithuĩ na hingo ciothe. Amen.